Also have Kisii University here. Nĩ igongona rĩa gũtiriha kiumia gĩa gũkũngũĩra ona kũhĩmbĩria mbeũ njĩthĩ thĩ yothe, igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta mwena wa Gĩthii. Yeah? How are you finding it? Na haha nĩho mũtongoria wa bũrũri oririe mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mĩeke ĩrĩa thirikari ĩhingũrĩte harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wao o ũndũ ũmwe na waki wa bũrũri. We should also use this occasion to reflect on the next steps in walking this journey of empowering the youth. Mbeũ njĩthĩ nĩ moririo matige gwetagĩrĩra o nginya rĩrĩa makona mawĩra ma kwandĩkwo kana gweterera gũteithio harĩ gũkinyanĩria iroto ciao, no no nginyagia maguũrie karengeti na kũhingũria maitho mao amu kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu. It is up to us, as your elders, therefore, not only to teach you, but to create opportunities that direct that energy in order to make you full partners in the development of our great nation. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ, mbeũ njĩthĩ na njenda ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ namba nene ya aruti wĩra a thirikari marĩ thĩ wa mĩaka 40. What remains is to clear all the obstacles in your path, notably lack of appropriate vocational and technical skills, financial capital, and opportunities. We have set up, we have, as an administration, have set ourselves an agenda to resolve these challenges. Akĩaria kĩũteithio wa mbeca, mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo mbeũ njĩthĩ na njĩra ya ngombo ya kwĩyaka gĩbiacara, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ kandarathi ciothe nĩ cianĩkwo kĩng'ang'a-inĩ nĩguo iria cirĩ cia mbeũ njĩthĩ cimenyekage na nĩguo makaheagwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ njĩta Mũrugi wa Gucu.